tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Thengio muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na karibu sana gũkũ kwa Baruthi wa Thayo TV na mwiroreri wa Baruthi News Hub na muthenya wa ũmũthĩ nĩtũgĩceria mwena wa Kaimbu Level 5 Hospital kũrĩa ndagĩkorirwo ngĩgĩkwĩrĩra atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩtiritania na mũndũ ũgwĩtwo Jose Drama ũrĩa ũkĩoĩkaine ta Jose Drama mwena wa thibitarĩ mũnene wa Kaimbu Level 5 tũgĩtigĩrĩre tuona atĩ nĩakorwo agĩgĩthimwo na nĩtwakorwo tũgĩkinyũkania nake makinya maigana na tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya mbiro yake ya thibitarĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa na muthenya wa ũmũthĩ ni ndakĩmũrehe haha tũgũcerete nake mwena ũyũ ngwenda agĩkũgeithia nĩguo agĩcoke agĩtũhe update cia ũrĩa mandagĩtarĩ magĩkorwo magĩkĩmwĩra. Karibu sana mũndũ wĩtwo Jose. Asante sana. Geithia mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Baruthi TV. No nyende nĩwagĩkorwo ũmũthĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩwagĩkorwo ũgĩkĩingĩra kũrĩa thibitarĩ mũnene wa Kaimbu Level 5 na wagĩkorwo ũgĩthimwo na wagĩkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ maigana ona nĩ mandagĩtarĩ kũu. Ngwenda ũkorwo ũgĩkĩra mwĩroreri nĩguo akĩmenya harĩa tũkinyĩte kuma itigana. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV wega umaga na mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ njokire nĩguo hote rĩu gwĩkwo kwambia dialysis yakwa na ndagĩũka ndagĩkĩrwo quotation na ndakĩrwo nĩkĩ kĩrahitajika nĩguo kuma wiki ĩno nyambĩrĩrie gwĩkwo dialysis. Ĩni Thengio muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV nĩ gũgĩthiĩ na mbere ũkinyitĩrĩire na gũkorwo ũkĩrũmĩrĩire rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose na maya nĩ mamwe maratathi kana marũa marĩa agĩkoretwo akĩandĩkĩirwo kũringana na thĩna ũrĩa akĩonekete akĩrĩ naguo na nĩtwagĩkorwo tũgĩkĩona services iria aragĩkorwo agĩbatara nĩ services cigũtĩkie kana cikuoya kahinda we angĩgagĩtuĩka nĩ agĩũka kũrĩkĩrĩria wega na hena iria cirabatarania agĩkorwo agĩkwo treatment o wiki na ĩrĩa ĩngĩ wiki ciromanĩire o wiki wagĩkorwo na agĩkorwo agĩcera mwena ũyũ maita merĩ rĩngĩ he ndawa agĩkorwo agĩbatara na bado no akĩamũkĩra ũrigiti kumanagia na mũciĩ na he maũndũ matatũ kana mana agĩkorwo agĩkĩrwo marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩthema namo ta kũrĩa aragĩkorwo agĩikara nĩ agĩkorwo agĩkĩ-advise-wo nĩ agĩrĩirwo kwehera kana agĩkĩathwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩehera nĩguo agĩgĩethe handũ hangĩ hegega ha gũikara na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩgũtaragĩria kũringana na ũrĩa mahinda maragĩthiĩ mathiĩte. Nĩ twagĩkĩona quotation yake kũringana na mandagĩtarĩ marĩa magĩkorwo magĩkiumana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũgĩkĩenda gũkĩ put on air na gũclear the air atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose arabatara mbia cinyiheire 200,000 citikĩrĩtie 200,000 nĩ ciringi cinyihĩire 200,000 na nĩguo agĩkorwo agĩkĩamũkĩra ũrigiti kũringana na hau tũrĩ na kũringana na mũrimũ ũrĩa ũgĩkĩonekete kana thĩna ũrĩa ũkĩonekete wake wa mwĩrĩ na gũkĩo mũthia wa services kana treatment iria ũgĩkorwo agĩgĩthiĩ nayo na mbere ĩyo nĩ gako ĩkĩdetermine kana nĩ akorwo agĩgĩthiĩ na mbere na ũrigitani kana nĩ gagĩkorwo ĩgĩthirĩte na nĩ ũndũ ũcio reke Jose akĩkwĩhoya ũndũ ũmwe kana agĩkwĩre ũndũ ũmwe we mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na we ũrathiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩno. Nĩ twerwo mbeca iria tũrendekana nĩguo tũthondekwo nĩ kĩndũ 200,000 icio nĩ cia ndagĩtarĩ na ndawa na kĩ no kũu kũngĩ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũka kũrĩa ndĩikara nĩ mwena wa Mũiki na ndĩrĩũkaga Kaimbu so maũndũ ma transport maũndũ ma kĩrĩa kĩrĩrĩagwo ũrĩa ũrandora Ngai no ekũingĩrĩra na tũretĩkia Ngai atĩ thutha wa maũndũ maya gwĩkĩka mũrimũ ũndũ ũgũthiĩ na mbere tondũ ndagĩtarĩ kuga tũngĩambia gwĩkwo dialysis kũgĩkinya handũ ĩrege kũ-capture maĩ macio marege mothe gũthira atĩ no njokio harĩa thieta no ndiretĩkia ũhoro ũcio ndiretĩkia tũkĩrĩkia dialysis ĩno ũhoro wako gũkorwo wĩ mũthiru so nĩ tuma twatinda Kaimbu na twakĩheo mathabu macio na rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha na nĩkĩo ndahanda over kũrĩ we Baruthi TV nĩguo Ngai witũ amũnyitĩrĩre na ngũhoya arĩa andũ a wendi mwega na eroreri Baruthi TV manyitĩrĩre ithe mũtirona ũmũthĩ ũrĩa ndĩna gĩkeno ũmũthĩ ndĩ na kĩrĩro
tondu Ngai witũ nĩ ekĩte, mũrimũ nĩ wonekanĩte na twambĩtie process na nyambĩtie gũthondekwo, na ngwĩciria nĩ ũrona nĩ ngarũrũkĩte, mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ngũtũra kwa hinya wa Ngai. Amen. Maybe gũtikĩaga andũ erĩ atatũ maragĩkorwo magĩkĩaria ũru wĩgiĩ Jose na wega wake, ndiũĩ ũngĩmera atĩa harĩ? Niĩ ngiuga mũndũ ũraria wega wakwa Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na atũre matukũ maingĩ, nake ũcio ũngĩkĩaria kiugo gĩtarĩ kĩega ngũmũhoera Ngai amũririkane, gwake gũtikanoke mwaki ta ũyũ, na gwake nake ndakanakorwo ihinda ta rĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ, no Ngai ũmenyaga. Na maandĩko maraiga ona kũrĩa nĩ gwakio mwaki, ona gwaku nĩ gwakio mwaki. So haha twĩna evidence na mũtũrĩre wakwa andũ nĩ moĩ ũrĩa ngereire, koguo nĩ ngũririkania ũkĩoya bando ciaku nĩ wega gũcomment wega, ndĩna aciari, ndĩna andũ a itũra, ndĩna arĩa manyendete, ndĩna family yakwa, na tondũ nĩ ndĩmendete nao makanyenda. So ti wega gũcomment harĩa kĩndũ kĩũru, comment ũndũ mwega, nyitĩrĩra na mahoya, nyitĩrĩra na kĩrĩa wĩna kĩo mũhuko, na Ngai wamwe nĩ egũkũrathima. Korwo wĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa, torĩa Barothi TV mokĩte na magatuĩka kĩrathimo. So nĩ ngũkũria nawe ũtuĩke kĩrathimo nĩguo ũhote kũrũgama. Kambuni ya Maliland Realtors Limited inyitanĩire na Barothi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Tũrakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Barothi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited, title no nginya. Thank you muno, na thank you muno mũndũ gwĩtwo Jose nĩ gũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gwĩtĩkĩra tũkĩandamane nawe nginya gũkũ mwena wa Kaimbu level 5 hospital. Na mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩrekererio, na riboti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo gwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mbia icio cingĩrĩ nyoneku mũndũ gwĩtwo Jose nĩ angĩkoretwo agĩkĩanjĩrĩirie kwamũkĩra ũrigiti. Koguo kĩndũ gĩtigarĩte tu nĩ atĩ Jose agĩe na mbia icio, he mbia nyingĩ cirabatarania o wiki nĩguo agĩkorwo agĩkĩingĩra harĩa na agĩkorwo agĩgĩbatara makĩria ma ngiri kuma 15 o wiki kana o hĩndĩ ĩrĩa aragĩkorwo agĩgĩũka gũkũ. Koguo rĩ ngwenda tũtĩki kanya gaka Jose agĩkorwo agĩkĩhana namba yake, na nĩ wega angĩtheria atĩ Jose ndagũkĩte gũkũ akĩrĩ wika kana tũtigũkĩte nake tũrĩ ika. Ngoheana kanya tu ũrĩa megũkĩte nake egũikarĩra gatĩ gaka, onokorwo ndegũkorwo akĩaria no gũikara tu thĩ na tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩguo makĩone nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki ũrĩa tũkĩrĩ naguo. No nginya tũgĩtigĩrĩre atĩ mũndũ wĩtagwo Jose ndanerehe gũkũ wika, na nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩkĩo tũgĩũkire na mũthuri ũyũ. Ndiũĩ kana free kwaria, reke ndĩmũhe kanya kau akĩgeithie mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV na agĩikie maybe rĩtana kana tũigue woni wake. Habari zenyu Barothi TV, kwa majina ni Samuel Ndegwa. Mimi nimetoka area ya Mweki na wananchi wakanituma hapa Kiambu na tukaandamana na Barothi TV ndio tujue vile Jose atasaidika, na tumeshukuru sana. Wananchi wamekuwa wakimpigia simu wakitaka kujua hali yake, na kile daktari amefanya vizuri, ametuandikia kila kitu ambacho inahitajika, na tunajua kweli Mungu atafanya jambo katika ugonjwa wake na ataweza kupona. Asante. Shukran sana kwa hayo yote, tondu maingĩ mamo nĩ marĩa angĩkoretwo ngĩkwĩrĩte, na nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ twakorwo twakĩrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete, nĩkĩo tũgĩkĩrũmanĩrĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa na mũndũ ũgwĩtwo Jose na angĩ aingĩ arĩa makĩrĩ thutha wa kamera tũtigũkorwo tũgĩkĩmonania kwa ihinda rĩrĩ. Na ngĩkanya ngĩkwĩra nĩ thengio mũno nĩ gũgĩkorwo ũgĩtũrũmĩrĩire. Reke Jose atũhe namba yake tu nĩguo tũgĩgĩthiĩ na mbere hau hangĩ. Niĩ nĩ kwenda kũheana namba yakwa, na ngĩheana namba yakwa nĩ ngwenda we wĩ hau ũrerorera ũngĩenda gũtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũrĩa ũhana, kĩrĩa wĩ nakĩo,
rugama na muturire wakwa, urugame na kirathimo gitikanage nyumba yaku. Namba yakwa ni 0702 838 710. Kedimicokere ringi 0702 838 710. Ikwirehe Joseph Mburu wa Mwangi. Korwo wikirathimo muturire wakwa na ningũigua wega na ningũhona. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengi muno na thengi muno mwerori wa Baruthi wa Thayo TV. Maybe ndumiriri ire ingiko ndikiri nayo kwa mundu gwitwo Jose ni ati maundu ni maingi na Ngai egitiini na maundu magioka gwikika ri thaa ici undu ingikwihoya ni ati uhinge matu ni ugikoretwo ukiguite ndereti cigikoretwo cigithii na mbere mitambo-ini kana mitandao-ini. Hena andu angi megugikwo magigucerera, angi na bata wa guguteithia, angi marenda gugikorwo magikinina kana makiura kioneki giaku gigukorwo ugigiteithika. Koguo witheme nao kana ugakimenya andu aria uragicera nao, na ni thengio muno ni gutike kahinda gaku. Thengio muno mundu gwitwo Ndegwa ni ugikorwo ukinyitanire na ithuĩ, na thengio muno onawe mwirori wa Baruthi wa Thayo TV. Na hau niho tugukinya muthenya wa umuthi nginya hindi iyo ingi twagikorwo tugikirumanira na ndeto ya mundu gwitwo Jose Drama toria akiuikaine na andu ake inegene uragiko ikigwo ni haria tukihoete tukirugamite handu kando niguo tugitigire ni twakumenyithia na twagikurehera ndereti ino. Thengio muno na bye bye for now.